mwekara mamenya ta maica marathi macenjetie maica macenjetie muno yes macenjetie tondu riu ndonete guku mena ya Twitter just the other day and wakimenya nkuria andu a mafugago especially anake aya mararikia mathukuru mekoriri gakoraga ati ni marakiigo atumia ya makigagitie tumiaka maigago by the way ondonete Kufugwo social media mwanake akiconfess akori kama makiendaga atia ona atumia aci kari atia makiendaga tondu riu ri uyu ri uyu aiga mwanake ucio nenegeretwo mbeca maita meri na akoragwo thukuru ati thukuru is somewhere in one of the universities akaiga ne munengere mbeca maita meri and the woman is very strict. Yes. She wants accountability. Pesa iria uri irahuthikire ni arahuthirire ati yes tokuhuthira tokuga irio aete ni irathirire use them with the girls and she's asking even for receipts. Yes Nikaenda nilipika pale Timo nikaingia hapo ndani nikakula kuku and I ate some chicken. Yes and then the lady asked, okay fine, no problem, you ate a chicken. Where's the bill? Where's the bill? Give me the receipt. How you spent? Yes maundu marathie macenjetie tondu riu ri kwi maundu maingi muno marathie macenjetie muthuri ndagwe kwi maundu maingi muno marathie macenjetie ni atumia mambia kugura thuri na angi macoka riu ningi makanagirwo ni KRA athuri au mena guku magite kurira igoti oya maundu ni macenjetie riu proper ni accountability riu. Yes ndakunengera ngiri igiri ndakunengera ngiri 5 uroka na aja. Yes urahuthirire atia urahuthirire atia tondu ndirako dropire murango-ini wa hostel ori kana wa kanyumba karia ugikaraga very good na uroka ningi kwara guoko ri iria ndirakunete ngiri igiri urahuthirire naki ugoka ukambiria nguga izirienda nai akaruta muthuri bagi agora we dikala kona rekita okohorira kiyathimo we na gitete we na ando ndo kasukuru. Yes no kasukuru dieko kana na kwari gamu ni yes gana na hando eto athia hakagio mwaki na ni mokaga andu acio andu acio maigangitie miaka na mwana gwira kiwaga kani akuraga era gari ake Kufugwo kani akuraga na gwira akwane kuraga ni akwane kuraga na kana dukania muno nakamenya nikandukania nakamenya nigukoraga. Yes ukagwa nigukorana ni ukoraga ngithaka baile mutumia cio newe kama make baile ona andu amuri a mbeca nyingi uragirwo na ukahoi-ini. Yes andu anyu maigaga atianga uroragirwa kana no coka wekirwo mithogo twena ya bangi gutuike wipendera gutuike ni borithi irakuragire uragirwo na ku no tetwo kahoi-ini. Yes kana urithie ing'ani wage na wage tule na wethagwo tondu mundu ucio she has got nothing to lose. Yes uko replace na mundu ungi. Yes hadirio kendo kege by the way na mnendere available replacement cio matikoragwo na ru by the way matire ru tondu ena mbia riu ni kera igatire ko ru ni gugete cio mara igatire Sukari we iguru na maguti kwega tikatene na kadra thitiroka rondu mutenda ikana ngoro ne atigirwo indo na muthe alicoka kwa baba ona uria Kenya hana. Yes nyumba igira ithi ciothe ciena andu na no ko kuria tumathire twatigitwo akori tufuro arihagia. Exactly. Yes eko ukoro account niki ina ukwira na ukoro account akwira ndakunengera twatiganira last week ndakunengera ngiri 5. Exactly Sunday hwaini one no muthe Friday hwaini ukamwira ndagurire kirato akwira kwa uma mwega ungiuka nakio nyoni ndio mahana madhari ko mahana madhari agaragiria tabaitu oyo bana kuona na aikora ndukekera Sukari muno ti kwega ndukekera Sukari muno wekera uchiko igiri. Yes tukona ko turi o eri nenda Sukari ukaria ono kono kiria ukaria ono kono meri 3 kana meri ina tondu kilo igire we wiki ri
na maita maige weekend ndugikoragwo guku tukoragwo nawe ri akoyaga Friday waini asoka Sunday ona kujana kuringwa ni ngara gwino ibururi uyu anakia no ginya no anakia mamenyerie gutigana na iretu amarorire mwana ucio niguo marorire emeko ahunduka riu emeko ahunduka tu amacoka makore na ngio githaka ri kianirie bwe Ora mazoka ne kokuru pio ne koru tangi tondu riu ri maundu mathiugo riu raigua tarugo no igua tarugo thirikari yauga ati we brace ourselves na maya musari aria ne thirikari iyo ne statement ya thirikari weta njira atirire kwari horo wa mafio etwarie maundu na tumarore na njira njega tondu riu horo ucio waiguo ni thi ngima nginya mundu wi ciatu ni aigua andu a Kenya uria meru koguo hena huthu ariri okorwo andu atumagira mbia ri na guteithia ri mundu wi ciatu ringi utumagira sister yake kana brother yake mbeca cia kumateithia no korwo gutigutuka ndigikinya tha ithatũ muthi no tugwata mahurire alo hello Njoroge wana atia kukwana atia ugote na urugo no brandera gaire go no no irio riu ni tukugetha na no akigwa na thirikari ikiugire thirikari ni ugire ati miaka iri ngiguka ri maundu matigukorwo magirite biu ni njiguire uguo no menya nguteithagia ni undu wa Njoroge na Kimani Njoroge na Kimani ni ciana ciake akwira atia wewe menyo leo kuhangia wewe akwira atia menyo leo kuhangia ongerere yoki yes ongeza mwingine msaada ikatwe Pesa guteithagia ona guko torena twana twiri na ndari wira na amuri ikare mucini getho na aroraga yua matha exactly kana no uri ikaraga hau na muthe ne thimo hello ajiko yeo kwa wazaku utina uru matha hana atia matha ni mwega ndari na kauru na uma hahoro riu abako abatana haha acoka ndiko kunegera thimu mwarie nake no akigora thirikari yauga ne ndiguire ati yauga ati ninge miaka iri tutikambe kuroreria maundu ati nimekwagira ihinda miaka iri ukimenyerera maitui wimenyerere kwemanyara ati rauti kondo gutari kumu we menyerere yugwane gwe ingikwira ugia mwana ungi ni ugwati bururi uyu na we America ugia mwana ungi ni ugwati bururi uyu ona mucie wakinya kendo kia mbere ukara ukawe mutumia ukamwera riu ri ndikana uiguite muthe mohoro-ini ndikana amaigua mubango uturari na gwere ketombe tutigane nagu wakongerera kangi tombe tutigane na uhoro ucio ndie ndireciragia ni mieri 6 ria maugite na mieri 6 ndionaga mieri 9 na 6 gukinya mbere ya 9 no tutigane na uhoro ucio maugire na matire na uma viuka neo irikane siraitiri kidogo na hau mbere kidogo no ithonge kidogo ketombe twetere rukamaiskoti mugi katweke atiriri katweke twirorere maundu maya miaka wiri ti maingi gweterera tondu no ainaga ri ndarorage katweke tuikie ritho horo uyu statement ti mucetho ti mucetho niguo ndangorora tumufuko tuu na andu aya maigagwo ti mucetho it's a difficult thing by the way can you imagine tari gukorwo ni tuge wina muiko igite na hau na riu no mind yaku ndwe ni acenjia na no korwo ni rari na kaundu karari gakuga ati things are going to look up like now after 6 months exactly budget ya thomo we see things are going to look up mweri wa mugwanja-ini maundu mahota kwambiria kwagagira koguo very good andu guthii na mbere gustrago muno we no kiumiriria akamwira budget ithometwo riu no kumwira kurira mwire atiri sasa iti kwani hujasikia? Naona unanipigia. Hujasikia vile serikali imesema muache kupiga? Kwani serikali ndio ninapenda ama? Najua mapenzi ni gharama.
No, statement is not a simple statement. Yes. Accountability. Yes. Account. Magana matano tu asemanile dako ila matano ri. Anakugira hostero. Yes. Watu waliraku. Ulienda wapi? Nilinunua mafuta nikanunua sidi ya kucha. Kolia sizo vitu tulifanya shopping. Kwenda ulikuwa na hiyo shopping. Acha kuni extort. Acha kuni extort. Maisha ni baya. Haujasikia venye serikali imesema kwanza ni student 500 inafaa kukupeleka 7 days. Hiyo mambo ya kupelekea wasichana wale wengine pesa nikikupea tutaonana na wewe. Gimana matana tele kurali kwega muno. Yes. Andaka na tele by maudu marali mega muno. Muingi agawita kwa Amina. Aruga gate he ndia koragwo ena thina muingi muno college ateithagio ni Njug'wa. Njug'wa no amuona. Njugushi. No amuteithagia. Getirivo ine kiu nake Njugushi igagatĩrĩra ateithagio no akavinyi. Kwa no na maisha mali mega. Leta hapa ongeza hapa toa hapa weka hapa. Leo dai sine question mark. Kulipea Amina. Utikwega. Tikwega na nini by the way? Asa. Things are bad. Yes. Todo adirä na message ya hope. Asa na omanya thirikari ikwirite ugo nega kwira atiriri uri orekaga ndugeke tari kawaida riu tutire tumete hari kawaida ota mutugo riu werere ota mutugo thirikari ya kwira ugo maundu awe adirä na message ya mwihoko. Asa todo message ya mwihoko ni atiriri ni raira mundu rucio ri no rukumwira miaka iri ri kana kugatiriri thirikari is doing anything possible. Yes. Kumeki maundu macokethi mundu ucio waigua ciugo icio ri kone nie president wa bururi oni ngiamwita ndiwe muthuri mundu ndai no kamukunya makai kwata turathondeka githukagia Ize turera nina mweri wa gatandatu guthukia in the next 6 months wena miaka iri na wauga nduga misko twote tondu ni miaka iri exactly no hathie ciraitire na iguru kuone kuga atia agora meguteo yo gune keiganu muno maze managia nake maita meri matatu ina wiki ri ni uguika ikurukia ukona riu ri tondu maita maingi uhuthagira kiria wina kio. Yes. Getiguo na maita maingi kiu mariaga tiga ni kuria makiriaga kwa irimu ri mariaga kiria getigara iguru wa savings. Yes. Riu ta imagine wiritwo uguo ni thirikari rakwira uguo koguo onawe gwaku ndure na mwihoko wa rucio ro gaikara utakiri koguo okorwo ati wina mundu ungijahirira wigirire na hau ati anga ni kiria mathini ya gukenagia ni gukenagia ngigethe gikeno thirikari ni ragukenia kuigana thirikari no irangenia kuigana wenda kapa omogora na iguru ari kwa bajeti kena kali melibraisa thirikari ko sawa ya mero rogo kakwena maita mana it is size 4 of you horosi ogekatia ogathira riu tenjira atiriri maundu macio he mundu wa boda boda wa mwira atia mundu wa nduthi riu nake amenye uria kwivanga akoni areki arabangite ati nduthi nya gutigana na ino ya kwandikwa gore yake maundu ni mariagira oe karoni riu amwira atia inuke umuthi akuinuka ana atia na thukumite 150 omuthi tondu kuinuka ana atia andu marahopti guthi maguru andu mundu ale ciria ni gukwagira thirikari icoke mwire enyitie muthi uri na kauga mutika misquote muquote uri ndauiga tondu uguo niguo kurugamo wa thirikari uguo niguo ndauga ni mundu ucio aguo kuhurwo mundu aguo kuhurwo baba acia na ndafataire guka mucioke auge ati tondu ndaga kibarwo muthi ona rucio ni njui ndikona no na andu ala ona makihurwo TV ni rege good kana wrestling. Yes.
mathia makera ciana ciao maundu mega mano makonainie na bare makauga ngitwanire no ni wonire ngimuhura ngunda ithe dwanire higo uti hado ikiri yake na ithe dwanire wonire ngimuita ithe dwanire kaigo ahuleto okera ciana na next time nake mwire omothe by the to kwaritie nake hote next time neni ndu wa gikombe kiu githieria yao ndu wa bia next time neni alo thirikari ikiugecoketie moko na thutha ri okega kwira ona ruzio tukwega ona ukigutiragira gititaka yokete akwira saitani ne wagite nege agithie totire na kio riu ndongoka ukwira ndongo mutongoria okoria tere wakoria ke okamoria tege atotiga ko gathie ko keno acio waita tigatia miaka iri no miaka iri tu no nijo na ngikira muno no tithe wa miaka iri ladwa na ikana cio yu sekegwe kaya ni oke kwera atiriri marandika mifuko ekaiga atiriri igu andu aya nao ri marenda accounts maretia nginya balance sheet ni maretia watige ciringi 50 kira kingera kunekera plus balance ire watigitie aki marenda atigitie 1,800 akwenda na riu na githe ndukwendaga 3,000 reke nguongere 12 bas nataka balance yes ndio maundu mahana ore maikaire tondu riu ikana ciothe turaheo ni thirikari ratokenia kwere miaka iri ri na kurugamira hau yakwira ona engituika tieri ni iguru hanini katombe tweterere tondu kwina maundu mangi maigi muno maragwo ri maundu ni maigagwo na kanua nake Ngai agoka ageka atia agoka ni ari mubango wake Ngai akeyonania tondu njira cia Ngai ticio njira ciake cia mundu wa thi riu reke tuge ono marakimenya ai eno reke tuge matiwita Ngai na guku thiini no ne Ngai no aringe ma miracles aturingire ithuothe guku atati-ini aturingire ithuothe tondu kurona twa matunini tureke kahia rende no ni twandu anini no karigwo kamathabu kona hau atiri handu Ngai araingirira hau kau ni kamaga ni andu mareringera twama na mandu guku karingira kamagaku waikara wega thiku 2 3 4 maica magakorwo no meka atia no marathie na mbere no matiruka maundu magakorwo mari o sawa ugwika atia utire what do you do we are here to stay until God says it's our time ndumereri ureke ona nginya ureigua ati guku kuna waviabia unakutaka kuavia mimba yes ndumereri statement hiyo Ana statement irarehe statement irarehe kiwewe. Yes. Inaleta kiwewe. Hiyo sio mchezo bwana. Uthukagia maundu mangi maingi muno na mundu ari nginya na intention cia kabiashara. Ni ukaigua ati kabiashara gaku ukoretwo gikahuhiriria. Yes. Oye ati ukiugaga ati no kwa ihinda. Riu weigua ni miaka iri. Akirokoria gucoka muhuko miaka iri. Kendigana no. Kendigana no rocio. Kade ikarire andu ha gucoka muhuko ihinda ria miaka iri kade horere. Woka wega leo woka ni ugacokereria ni ugacoka ground hiyo no even as we are speaking now you can see we need to worry it gives a very desperate picture ya maundu rame ukorwo mahana na mundu ucio no igwa raiga atiriri do not misquote me. Yes. Only quote. Only quote usimini. Don't misquote me. Yes. Aiga miaka iri mundu akorete uguo ri. Mundu uyu ne kwenda acokaniririo acokio kire. Etwo ni rigiji. Ero rigiji no ahota kumukochi. Amwire atiriri mundu ndaragia uguo ukiariria andu riria mahana ta marate mwihoko. Yes. Riria mahinyiriirio ni maundu. One. Mundu ni uthiaga ukamahe mwihoko. Ndukikora mundu ati ni akwirirwo ni mundu wao. Ugathi ukamura mundu ucio ni gukua arakwire ni kurwara uti undu ungirekire. Yeni. Mundu ni amumagiria kamwira ati nigu eyo njira ona ithu no yo tukagera thiumere kwi kundu mutu ready 159 no ni kundu kumwe na kumwe. Yes. Kogo mundu athia kethere mundu ere festival ria ageciria ni Kiambu mundu ri Kiambu na ageciria ni Mombasa maisa na githe tomara thi na mbere kiri kundu kumwe na kumwe kuri kuria ringi yo tangikinya. Yes. Let's continue. Ugakwira andu riu we ni wakinya muico riu inyu mwikira mugwika muri taraia
ya tikwa ya icio no kigwa mundu ati gwe mundu ekwira ati ni ahota kwibanga akarikia ri ucio muri aribanga ati akarikia oke ni tukuria kirathi session eri afternoon session tori tukuria no ajo motivational speaker tureta ri ukire ithuĩ tureka ri ni kudifa maundu yes urapa kudiruna karia kana ihenya he murajiria atiriri Saimo hii maisha imekuwa ya hadi to mouth na saa zingine mouth iko unatafuta hadi unaikosa inapita pocket ni break ni galera ayo tena hadi to mouth na saa zingine kidogo kile muko utakiri it is hadi to mouth yes na rekita kioka ngoko kugo kaga muno maudhiere ho kugo no iretereire maudhiere rathama no mukono ni ureka atia ni uraga asante sana kajira kasadi atiriri Friday kali ya cia Kiamburundi yes agecia kindu mathama thaithano na nuthu mbere ya kainukite thutha business cia kiriari cia county ri agecia no gakagere handoi tone Friday ri tone Friday ni yakire Friday thaicio ni hwai ni utuko thaithano na nuthu utari gutukue gitiara uga gatiriri gukinya kwa nyina wanya guthie inyanya kogwo ndina mathaa maigana matatu ndina mathaa matatu magukena yes wanyita ndina mathaa maigana matatu ikire Friday ni maundu macio maingi yes Friday ni maundu ni tuga ntuna thia tukina rumbo rwetha go nego yaura merigo yothe merito yes ogeta gutonya Jerusalem ka Jerusalem mutonya go muthuri niguo so riu aje atiriri zadi hali atonyire ri arige kupaki gari ri hari akioniru ya pakeri acokiria akiona ura kumupakithagia ri ona ni atia kumwira coka thutha akimwona atengerete wanyita akirigwo kagwathia atia na mbere na akeri agisia no agakiundu gia katia gekika kogwo nake akigucia gari hadi bureki na akihoria engine na matawa akiuma tondu agicirie no agakiundu either thigari yo ni jitigire kana meisi na thigari na meisi kwa kometigira ugathiri arikiundu kia muthemba rito riu ageragia gwiciria ria egwika akinya haria hakuhi na haria onire mundu ucio inira kona uyu wa soja ri akiona ni bara yariho wanyita yahikieri ametagwo Petit wamona Petit acio ndo njega cia bururi witu wa Kenya ni magucanĩtie njuĩrĩ mamboranĩte makĩranaga nguo igũrũ bara yo nĩ ũkaga wega yanyita arĩa maramatigithania maroneka ta matarenda kũmatigithania ũgĩtigithania bara ya Petit yes ndwega araihu nero mona amakinaga njuĩrĩ kana magacoka mamenja ukona na hindi agira biu agacoka na kiratu kira kia mukanya igana o ni akagira gukira Isa Jumwa yes undu ucio njuĩrĩ akagira gukira Isa Jumwa no mate maroaga ajira gai se mugoniria hikia cioma mundu kisi murata wako ne mzee wa Kiambu mzee wa Kiambu kaunti wow yes mugoniria hikia cioreke ngwire amamboranite riu ri ndaiginyira handu aria mambite kuma mbere kumatigithania ri ni airetu wenzao yes no airetu wenzao matire na mahinya makota kumarumia athie kumunyita o ageka ogwo nake akatuguga na kuwa kagwa ona hatokira we ukajamba ciganona makimanyita makimatigithania banyita riu MC murata akwa ri athikagiriria tondu marumanaga na githungu hatiari cigo cia gikuyu marumanaga na githungu rumidi tondi tokata we utangimenya kona we ongerumo tari mundu akigwita imbesa yo ukamwona ndio wosi anekera thimo
Mono pesa imesa ogezia no kurathima. Kana ko murathima. Yes. Kana ogezia nege saina. Kana kamula explain. Kana ko mara mo kamula. Come again. What is that? Na ko wedo maruma na meta na kahuka. Na ko meta na imbesa usigo ile ditodito. Ikurigana MCA. Akehe ohoro. Age makai. Riu agike kuhireria itondo ni leader. Nigetha akimenye niki kingikorwo githii na mbere. Ithoko kiria maragia ri. Oenyewe ri. Ndanyitaga. Maragia na yelfio. Na ile ndio yake maraigwa. Conversation nicho ndo ciari cia githungu. Yes. Hatiari kega na ki. Githungu kiaragio. Riu ri arume ari magiyukire ri. Gwituka ehe andu ane mambe meke atia mundu igwo kando yake. Nigukimenyeke kiria kaja. Kirathi na mbere. Kiragithie na mbere. Murata kwa gigikuhiriria nigetha ake aigue. Na akigwa riu nake mundu ugwitwo uanyitete uyu mweri. Aikimura ehe na aikimwita nginya na ritwa. Akimura you don't have to do this. No. Yeah? This is too much. Let's just go home. Wanyita. Liwa ikena kumenya uyu no. Wanyita uyu no. Uri naka mwana uri no. No nejiraga atiri. Nejiraga atiri risadi. Ali kagereria tondu magithugu kiu nigathia na yenya. Ndu ikora kwa matangi. Biashara. Biashara kule bunge nige thugu kiraiguika. Tege kerikeru. Ligiro ngiari githugu kota ku express na kio. Exactly. Yes. Hadu tego wetha duodenum. Thugu kiria understand bukira. Kuona. Yes. Ni athikiriirie na ngigwa tiriri. Ahikia ciwe riri. Ni kurwa me kurwaga. Yes. Na kiage gutuma marweri ni tondu wa riri ona uri urarwirwo ri ndari hau mararwa ni undu wa mundurume no uri urarwirwo ri wanyita uri urarwirwo ndari hau wanyita na tigori athire asa eko ko thini no kirabu thini eko ate ko no uyu mweri etete omwe Mundurume acio. Yes. Etete ayo. Omwe. Ndetiri acio ngi. Nanyita. Yes. No yo ngiri. Uri etete ni to uri how do I put it now? Both of them are friends. Yes. The girls are friends. No muthuri ona rarwirwo ri tobe tukati the long story short ri. Hatire mutumia wake hau. Ewe ni mutumia wake nyumba. Mutumia Mukari nyumba wanyita. Yes. No aya ni arata uria wokite mbereri uria wetetwo ri tiwe meini no acokire riu guka kogo uyu ni murata wa meini ni amuragia kamuria how can you do that to me how you're my friend, you're playing with my boyfriend. And then, this is what you do to a friend. Imbecile. MC agezira na murathima. Girathimo. Aputi. Girathimo amutigira. Siwaige bale mundu akigwita ri. Umetera gutumaga ri. Yo gwetira mundu ucio. Kana bomo ya explain kiakiwa gwita. Kana mwe amenyo kumucokeria. Hold on. I have a dictionary in my phone. Hold on. You have got what? What is the spelling of that word? Do not insult me again before I look. Let me check. Yes. Siwe ya kagio hau. Aso gire oeriri magigethie mathire by the way omundu akioya mataka yake agithie umwe undu ethirio kiria meini ndio yari na ngari tonda muria ngimuria mathire atia kija meini yari na ngari akoi agurirwo ni muthe ngari na akioyo murata we akiona agiuka kehenio ni muthe na akirwo tondu ro wagititwo uyu tari ngari kone bypass ri magakuria marieri we mundu mewe Mario Eli
Tega gita bypass yesio. Yo, okay, we are super igerete ko kumito iguru. Bypass. Yes. Shoo. Now we go na decoram. Yes. Na decoram. Okay, one more done without it. Can I get it? Okay, fine. What's the problem with you now? Huh? What's the problem? Yes, fine. I didn't call you. Huh? So what? Okay, well, come. Please make her go home. Please make her go home. Security. Bouncer. Bouncer si ko ile ke dioro ko go. Oye sera ga sena duty si ablaki. Exactly. Yes. Na moderata kya buro di ko tivia go ti bypass. Tiro aka. Emaru diro jamage die kunyi ko gati. Kuruira ja. Wo kwanyane la juere ko. Ko madire wo kwanyane la juere. Ede omwana ri. Bueno, no me duele ikorokia kore. Año agasa iroko. Ko ala ikorokia. Kaiga polisi akwane sesire ikimane. Adagi makola adragmire. Era que vaya rosero makaria. Uliga remzi de mire. Akutoka. Yes. Wala ndamenyire no. Asa. Aja naikalia ko ge kagia maido. Tono mahora kuna. Agiarido ko. Ndiye mira menya tamwane andwa sei mau. Yes. Kone pai pasi ukora go mau tutiki nyawe. Ko ka kwero le na ri. Vamos a ir a Cari hago la sopa. Kama mnapiga la msipiga ni hapo kama makaliza wenyewe. Oiga, kagera kemido. Era no voy quiero go. Kagera kemido. Aire tu hago ka kurugania guori. Ate we uthiaga na murata waku kuona boyfriend yaku muthe waku ri. No no mutkaguo tangicenjania. Yes. Ndo yake ti permanent. Permanent person. Ngene makazi wale ba. Ngene hata contract. Yes. Contract yake thira. Na mundu ucio no arakirehaga andu angi urona ta mangira wira ucio rakanda athira. No kona ta marigega kumukira. Akiroko na ndugitindo ngeri new contract. Yes. Alafu nere naho nirona kuri ona interest ona kuo. Exactly. Niondo wore amuganira ore mutiritaga. Alafu yes. Na hindo na moranagie. Rugo hari hega ri. MC akijira ri. Ajiria akijira atiriri kurigano na igwire ri. Airetu aya mari ri. Mathomeire the same school in South Africa. Yes. Kogo they are buddies and they are close friends. Yes, na ri ure no kiuga atiriri. Kaigena kiria wendete ri ni ukoraga ni hari ni mukoragwo na interest imwe kiria itumaga mukoro muri arata na mundu nditiguo yes bahema odo interest itumaga we come best friend interest ikoragwo mostly fall imwe exactly yes na riwa ngekoro o ne twigire no ne interest yake ri osibere jona yo kuona oyo ne interest ri what's the big deal iko juu sana si ndio sana there's no big deal So that's exactly what happened last weekend. And I think life has to move on. Yes. Na kwa ndo matara yake kana Sukari iguru kana ndori iguru. Maleta na imbe sayo. Ndikyo MC yokire nakyo. Kujulia kindiki. Umeona ni ndiwe. Ya Google make Google your friend. Ate imbe sayo. Yes. Yaji kwa irubana gocha githogo endo giciota. Ndo una igero githomo kira to githomithitio kia DB. One. Kigo kiu ona ndo wacamania na handu na kyo nginya ha. No ngeria githogo ri kwendia na irumio garuragira gikuyu. Nigana na punch. Ona koro jara ruma ndaramenya aria mathiurukiirie maraigua le mukira wetana mama ya pro mwana ucio wetana the devil ya akaya itera morumire ma ocio ke morumana ke tuko ithu tutigua akiria morumire no ri amo itu ha morumire amwitire nginya man's best friend morumire ke gwe ni takiuga ne irumi uguo ya morumire no nginya garuruke no aria nigetho ngugitheri yes githongo ndagura kata kengiruma no athiri kiruma no wega ona ni ugakunjira atiriri hela kigo ndaigu marumanire ndirehera tondu ndirakigure tari kinjaru
Nigege ilumira ithu tuoe ni sisi agwitana menyama na gwitana the devil riu ni kwagire ingi gwitana body parts cia tunya mutuke gia tu iro moto Woko tukiruta kumogito. Llega con guarumanete, ya me estoy como cono. Kama mwana body parts kono. How tigarita. O grumana na mbulu zo mwede atia. No kino muri wa mutigera ngai. Te be. Ago tigera ngai. Ngedi grumana dikero kama grumana nawe riki. No ri wana ucio naguo na ona wandu ane mekwenda matige. Ndogitindo ngiruira mundu na tiwe meini muke nyumba mutumia ke nyumba nyumba niki andu matarwagirwo by the way uthia wa mukoro uri ahana no uriga ahana na ikarite ri ukamwira ukamugeithia ta mundu mutari muona na iyo na tondozo okay umra hi ni tondu kumwirigireire yakade ukwirigireire hi tondu mundu ucio na micike na iri na guku no kane bypass no me asira na ni cuba na mukebe okoera mukebe nywa mukebe ana barozi ukame ani cuba na mesinga iri na wazo kaigwa kena ena dereva na bodyguard gari na mutoka wiga na hende kulemete iyo kama ikia sigo hau gukora no kue na guthonde ko uthire muthitange na gutire kundu agutwaro ukerora umira goroba iguru kau niko kararia na wadi andu anyu mature mugamara na justice yiki kwire bano rara no agu guthimira aramanya na mundu uri uranditi ena muthe ni wa muthe boliku ni mundu wa muthe andu acio matigiago aca ndakora ko bara imetere ndigo nderipe ongereka nado gukuremu gari yake yaguthirwo githio ona ethagenda na marangi toka imwe mutumia wakuire ndio ukambia kwa CCTV ujerage kwa jatiriri tamakama ni ndiramakire view mutumia ukaire tamakai ona kwa imabara tamakagito yakuirwo ni muhiki ona ni aroneka view ni mutumia wikangitie miaka yakebeku akebewa nginyage ikuruka stairs yarakioneka ukaguria ate ne mabio gakoro gutarwago aza ira fizo especially ira kwa iri yake aburu ndire tire bara tale ko uthini okoraga bonzari okuikariti oguo bagiceranga ku bara ata kumikora baki adi ukorigwa ati marori yake ukaigwa atiriri ati aikara haria irigo aikara irigo ine haria jikaraga etigithana yo muthama Mugwa atelegeka ndagikara irigo ine haria jikaraga ate kau no toy hado no jikaraga na gaikaria muhiki wake hau ndokada muria ni baba njoru ogakori arora ri ukona ni rungu rwa irigo nikyo marorania irigo ni ndiru ni nditake ke umorania rwa irigo karuwo agora ria wakora screen yo yenyewe yo yenyewe tu screen egatuma uhorere ukona guko ngiruta bara mugunda babanyu no uguthie Skiriri ya eko. Skiriri ya wekera guayatu. Eti bypass kwa nika 24 inchi. Orageria ko gone kane amala kadona kana kiki andikitu hale. Tara kwa muthamo ikarire bench. Bench ni ogwitigera riu. Yo muthama ba ucio kari cia pesa cigana. Na tubau hadu urakaga uramomorire. Wetia gite gia gutu. Na muroe. Yagoire no riu hau ngiguaga ati amaro maruire na tuwe muka maruira mundu ati tondu ni wa mukora maya arehire out murata waku na we no wa ma introduce mutumia kwa ya understandable mutumia yuka arehe bara thonyina ngari yuka arehe bara ari iyo ni ku understand ona nitutaithagiriria muhiki ucio uma nake ahuru agie mutwe agethe murume agethe muhiki muthuri wake ya kwa athuri ene no muhiki ogie ahiki ari makero ari maruira mundu ina mukanyumba enda amukanyita moko hu nkara kezio burana akauka chaka karaikia moko oi weti agutigithania we atigithania
Asante sana. Oira gora gukira njohi. Ke. Maguta kana mutu kana sukari. Thirikari nä rorie maico macini taxi rä u nä thiä mwena å cio nä mothate kiro igä nä å geire goro yawecana ti mwega yawecana ti mwega ona mũgate ndo iria itarĩ njega nĩ ithiganwo nacio. By the way, nĩ getha thirikari ĩyo ĩke atĩrĩ ĩhote ona gũtũma andũ magĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ, ndirona ĩthiĩte ũru thirikari. Mũgate nĩ ũrahaicire na mũgate andũ nĩ mahingagĩrwo. Ndĩtiguo ona ũkaigua mũndũ erwo hihi no arĩire angĩre no arĩire brown bread gacrice kamwe. Ũraigua mũndũ ahingĩirwo betũrũ. Thirikari ya gũkũra indo iria andũ mahingagĩrwo. Sukari mũndũ nĩ ahingagĩrwo kero ndũkanyuage cai wĩna sukari. Maguta nĩ wĩragwo tũirio tũgastimwo tũini tũgastimwo kana tũgatherũkio. Ona gĩkũyũ na mũmbi atangĩrĩa irio na maguta. Thirikari ya guo nĩ ĩciria rĩu ũrĩa ĩkũhũrana na ũhoro ũyũ na cholesterol. Haya na cholesterol. Haya tume hau nĩkĩ kĩngĩ mũndũ ahingagĩrwo? Njohi hau gĩkĩro-inĩ kĩu. Nĩkĩ kĩngĩ mũndũ ahingagĩrwo? Ũhingagĩrwo sukari, maguta, cumbĩ na nyama. Na nyama. Yes. Thirikari ya guo ĩrore maũndũ macio. No ndiĩ ndaigua mũndũ athiĩte thibitarĩ akĩuga ndũgacoke kũrĩa ngima twakũhingĩra mũtu. Kirerago anyihanyihie starch intake. Yes. Nĩ ũndũ wa especially ma complain kana nĩ ũndũ wa weight. No ndũrĩ andũ ũkerwo atĩ nĩ wanyihanyihĩrio ngima. Atĩ ndĩrathire kwa ndagĩtarĩ atĩ ndigacoke kũrĩa ngima. No ndwĩragwo ndũkarĩe maguta. Ũkarĩkĩrwo wega mũno. Koguo thirikari ĩyo nĩ yagũgũtigĩra maguta maya ma kĩrĩa rĩ, maya makuruga rĩ, kĩbũgũ gĩkĩ rita 3 rĩ, yaguo kũmĩkicua kwa kĩndũ ta 3,000 o 2 rita andũ magĩa na mĩĩrĩ mĩega. Tũtikagũrĩra zombies andũ arĩ productive. Nĩ ũndũ wa maũndũ rĩngĩ ũkaigua mũndũ nĩekire akarwara na kũu thĩinĩ ndĩramenya nĩkĩ. Mĩrimũ ĩngĩ ĩno tũrengera harambĩ na andũ gũkoragwo matirĩ na mbia twĩka harambĩ rĩ, nĩ rĩrĩa matwara thibitarĩ akĩrĩo ĩyo ya maguta. Mũndũ ena maguta tondũ rĩu nake ararĩa maguta takĩ. Ũgacoka igua mũndũ ena cukari nĩ kũrĩa cukari. Gathiaga atĩ hau no nĩ lifestyle. Lifestyle. Tondũ mũndũ nĩ ahingagĩrwo. Exactly. Ũkerwo ndũkanyuage cai, ndũgekagĩre cai sukari. Ndĩrakuĩtwo nĩ mwanake ũngĩ mũthenya ũngĩ makoragwo na ngari ici cia gũkua naye, ici cia Uber. Aranjũria atĩrĩrĩ, na sasa huyu ni mtoto ambaye ako nyumbani, tuseme ukweli hata kunywa sukari. Ni kweli? Yes. Lakini ule uko naye boarding, unafikiria mwalimu atafanya nini? Ndamwĩra outlet si ataongeza school fees. Ataongeza mwanangu anywe sukari. Tondũ menya matikanyihanyihĩria ũrĩa marekagĩrwo thuburia ĩrĩa marekagĩrĩrwo. Rĩu ona kĩrĩa gwe nĩ gweterera ũkoĩra mwana wĩ boarding rĩ, second term rĩ, nĩ he karũa kandĩkĩrwo third term nĩ karoka karũa nĩwanyita gakwĩra atĩrĩrĩ, indo rĩ nĩ cirongererekire due to high inflation. Exactly. Nĩ tuona na economic times. No menya atĩrĩrĩ magathiĩ kwa ministry ya gĩthomo metĩkĩrio gwĩka atĩa? Kuongerera. Yes. Nĩ icatirĩ ũndũ ũngĩ. Koguo nĩ twagĩrĩirwo na thirikari nĩ yũke na kaũndũ kau karĩrĩ, mathukuru mothe rĩ nĩ matige ũhoro wa kũhũthĩra sukari. Tondũ mũnyamũ wa mbere ndũroneka. That is one. And healthy. Na second ti healthy. Nĩ ũhũre marufuku na maguta kuma thukuru nĩgetha aciari matigakorwo ma-anticipated nĩ makuongerwo school fees. Na tume na ciana very healthy ikiuma kũrĩa itaroka ningĩ kũrehe mĩrimũ kĩrĩa na ikorwo itarĩ productive. Ndĩrona nginya by the way nĩkĩ thirikari ĩtarĩ yeciria ũguo yeheria maũndũ maya ohoro maguta. Exactly. Sukari. Exactly. Nyama. Yes. Na andũ arĩa othe mena marendi macio aya mothe makona jimu one wĩra ũcio ũgĩthira. Wagĩthiĩ jimu gwĩka atĩa? Wathiĩ gũcina ndũĩ. Ũracina kũndũ na cholesterol. Reke ngwĩre tũkũhĩnja ona tũtarĩ here.
Okay, kila die jimu. Kore ja Thirikari irakwĩrithia jimu. Kakwĩre thirikari irakwĩrithia jimu kinya iroto-inĩ. Eno thirikari ndĩrenda itherũ. Andũ maraumĩra meheothe. Andũ maraumĩra meheothe. Mose Sukari araugire atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ. Na ndiramũnyita mbaru mũno. Araugire atĩrĩrĩ. Wahingũra mbucĩrĩ. Ũkamĩregister kwa Kenya Chambers of Commerce. Na nĩ 50,000 mwaka. Aingira kasaruni. Okay, ya gatuke register. Igora ko ndore hita mara license bare mage mothe turihaga. Kiria ma county na maria mage makirihago. Mothe nginya ma herothi. Mose Sukari na ngarauga na sio nini? Izo ti license. Si kupembelezwa. Asa. Ni lazima. Warĩkia kũhingũra biashara yothe. Ũkarĩhĩra ciringi 50,000 irarĩhwo within one year. Ni nani kiria. Ni cia gũkũrũgamĩrĩra ti within. Cia gũkũrũgamĩrĩra mwaka. Cia mwaka mũgima. Ni ũrũgamagĩrwo mwaka mũgima. Nĩgetha nawe ũrĩkoragwo harĩa methere ahũria biashara arĩa marĩikaraga rĩ. Maraikara thĩ. Arĩa mendagia thimiti. Marĩikaraga hamwe na arĩa mendagia macukaga njuĩrĩ. Gwere utiro ndokoragwo we mũru ndamucemanio wa hiti nĩ mucemanio wa hiti na irari horo wa mburi polisi itingĩkorwo na kũngethia atĩa aca tona kũngethia atĩa utiro ndũ mwega ũngiuma thĩinĩ wa mucemanio ũcio kwĩragwo mburi yothe ĩrĩanagia gatagatĩ ga thaa 2 na thaa 5 ĩtakinyĩte ĩyo tũkarĩa ĩyo nĩ kũrĩa Napoli no ya for anything. Napoli no anytime. Wewe ni Korea. Malo mara magiuma ni malo very punitive. Yes. Magutigirira uhititi gakatia. Itikahota. Yes. Na continue zile kwena supply. Ya buri. Koguo ri. Katuge atiriri. Maundu magiri magegania. Tuthiete wega. Maundu ndiragira ngaiga atiriri. You can do away with. Yeah, ta Sukari kuga. No ndikyoka wakuoya ate nduvia ate njoke ate ngiragio gwa ate njuga ndathire kwa Saimo ngehe ucai nduvia. Ndikyoka weka atia. No ngukira ngiuga andu acio ni mathinire. Niguthie kwira wakaba. Matiranywa Sukari. Wakwa wacera thaa ici ndũngĩkũnyua ndubia. Matiranywa Sukari. Ona ciana ndio ni ikinywa cai kiunyiraga. Matiranywa. Wakwa nĩ woka wacera. Mũndũ ũcio ndarĩ kanyamu. Ũka between mathaa ma breakfast ũkora cai ũkĩnyuo. Woka mathaa ma mũthenya gũtirĩ. Ona cai. Ona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ. We ũracera kwa mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ndũcere gwaku. Athiĩ kũgia mũndũ ũrĩa ũngĩ na uchumi ũrĩa wahana. Kũikaire ũru. Ũraingĩria kwa mũndũ kĩtha ici. Ikaria rĩu. Tũcemanie bypass kana kũrĩa kũngĩ. Twacemania twakora cai mũkawa-rĩ. Tũgekĩra iciko-inya tũtekuonwo. Ona rĩu ndaigua andũ a mũkawa nĩ mathũkĩte. Aroka agakũria vijiko ngapi? Ndiwe mwene. Agũtigia hau na Sukari. Aca. Nĩ vijiko ngapi? Agagwĩkĩra 2. Ũgũkĩra tũrĩ na serviette. Yes. Tũciko tũrĩ na serviette. Uinukirie ciana na indo cia yura wanyua ri no wa ciringi 15 na wale idathiria ciringi 10. Yes. Ucoka ukira Sukari iciko igire galatathi gatheti ni makanywa kiroko andu aku kana kagacipo ikwira mutumia awangoi no ndikona githe toigire tu mutakenyuite Sukari ona ciana cicokenda gukira nĩ irarega nginya kũnyua cai ũcio gacoka igoti-inĩ karuta kanyamu kohetwo kamwĩra gaka ga Sukari karucio kiroko magithie thukuru oire iciko inya giciko kĩmwe gĩa Sukari nĩ ciringi 20 kinagora no maundu tungika ati we can do away with them. Mĩgate Sukari twari horo wa masausage nyamũ igĩtagwo keki na ndũ icio ciothe rĩu nĩ luxury. Imagine gwaku njugithĩka kũra ciana ciaku ikĩrĩa sausage at this moment no coke ũnjĩre atĩ we ndũrahuzikanĩte na arĩa marabutirwo kemsa atĩ nĩ gũthũkũmaga ũrathũkũma Kenya ĩno kũ hai no korio we ndũrĩ middle class nĩ ũrĩa gũikaire bũrũri indo nyingĩ rĩu nĩ gũthomithia ciana ciaku kũnyua kabiarũ na bita kũnyua ndubia makanyua ndubia okorwo nĩ ũrakama na ũkaroria karia ona karia kana goro ameruta kũnyua cai wa ndimũ masani masani ndimũ ĩmwe nawe ciringi 20 reko kwa rĩu nĩ kũru
Wena ziko kwa outright. Dimo no matu no tumasani. Edi. Wathondeka tumasani ri. Makamimidira dimo hau. Makamimidira dimo hau. Mundu akaguthaka agathondeka bomero akaumagara. Kana gacuru. Athie thukuru. Na gacuru arangirikega muno. Inaci utheithia mutu wa githii. Ona ko ndugutheithia mutu wa githii ri. To githio gethere tukanagio. Wethere tukanagio. No thina nayo na wegita goroi. Ya gutukania. Ni undu wa kiria. Ni undu wa bebe. Ni undu wa kimera. Ona egita gorotaki. Ngija mutu wa umena. Egita gorotaki. Tugwikate tukurera ciana na kiriu na nyondo tu. Na kanyina akorwarite ki. Eto no kirigwa tiriri. Ala gara nyina kegwa akaiya aguka kurekana yono. Amaundu ma thirikari ikoragwo in touch. Ndamenya what is happening. Yes. Ground. Yeah, ground imesawa nayo. Kogo nĩ igĩrĩire mikakati. Ni hakire bottom up. Ya gũtigĩrĩra maũndũ mesawa. Ningĩ okorwo nĩ bottom up rĩ. Maundu makiambia ri no nginya mambiririe na kuria. Yes. Koguo thina woto niguo wambiti wambiririe nako na guku bottom wambiririe nako ucini. Yes. Tombe tuliranie wega view proper. Tucoka riu kuma hau ri turihembaniria. Riu tuge riu tugokera tene tugathura wa nguku. Orio ngiro wakiuria atiriri Sukari we magana maranga make mana mathate Sukari thate dikendo by the way utonginya uhuthire tasa asa indo imo to even that tea you can do away with the tea. Exactly. Yes. Ukanywa mai ni ukagutha gikombe ona ndagitari makiuga rucino nyuita gikombe kia mai ni kiega gukira ki gukira to nginya unywe cai no ndwe na mai mathi mo moneka matikoragwo na kindu kingikira mwiri hinya latiko ma to nywa mami nirona pako mandikito phosphorus na calcium na andu iko we urona mandikito carbohydrate thira ni hea mundu hinya akuruta wira wangenywa mai wathie ku tari wa matarai wekera mwiri hinya agiko breakfast yenyewe rara shiringi 300 ri breakfast only wagu muci yes tondu ndiki nakio breakfast yenyewe ri mugate ni igana te mugate mugate ni igana nema iria hena iria hena iria na gasi na sukari na hena mwaketie thitima ni undu wa kuona cai ugitheruka na mai na hena mai nema macio ni matatu matiratigara ka family kanini kwaga igutikaruga kwaga ine kuina tuthie kwaga ine nyimbo hatiri undu ungi tuthie ko na marazia thabu adina tuikara na thuri aria 28 ogwikarania nacio matiakaya ati Sukari ni muigwe iguru ati ni wa Sukari ona aria mena guku ngurumo nombere atugithiete ri ino ria gwo ni aria me muoyo okorwo nduru wamenya ndi guthina riu thiete thina ukoragwo na andu aria me muoyo angi mathiete na aria mathiagire na aria mena kuu iguru they don't know what poverty is. No, they don't know what are troubles. Yes, they don't know what are problems. They don't know, but they don't worry. They just don't worry. Yes, na riu ukimenya thina nayo no nginya uhurane naguo Sukari gwaku tondu we wina gwaku ri we menya uria kundiru na gwaku tondu ndigikwira uria gwika gwaku aca tondu ndiari ho mukihikania na ndiamubangagira uciari gwaku ri okonywa Sukari na gutire mundu oe muthenya tondu ugeka atia akinya ndio daga maundu turia kenu tugo gwikara uguo ento que se manetia na mwaka wa hiti ono ana gorigi ukageria ukakona ndurani kodela tuindo twakule cheza chini ya maji ni Sukari ugwe na excuse riu Mwana kule kana ciana ni irarega kuria mara ya uthie thukuru matarite siraisi ya mugate uria maramenyerete na mugate na Sukari cio cienyewe icio reke ngwire wano urugame koinange twasio kware thina muno iroga mera ini supermarket iroga mera ini kware thina muno ukirecho kuone ati magitarirwo aria mataragirwo mundu anyitete gakabu gake atiriri arigena twagithige guthia supermarket turugama gatuka-ini ka muthe are kagiriro ine tondu riri kama tukaria kanini areho na gacukari gakuota ukite oguo na tumaguta twa guthima twa 50 exactly kumuria kana ena Sukari wa guthima
agwe na nuthu ni kana guota ego thi maginya guota na gakorwo ate kau no gacia na tu tondu nginywa sai nginywa sai utari Sukari ngithi thukuru na ni twago kumonia atiri etwago kumonia oguo menda guikara tiguo guikara gothe no maundu ni macenjagia ona ithu tiguo tuoi ni gugaikara utire mundu oi ona no ago kumero mere atiriri wo ukimaciara ndweciragia rutu agakorwo giteini ndweciragia ndwari handu wabangite oguo ndwabangite oguo oguo behave yes na mapura up their socks na macoke marumie ki muthiori ndio kazi weze nini kuendelea tondu uguo tiguo guikaire riu na ti kwenda ni haria tureko ni gwikora no muthenya ugakora kwina kiundu kieru gioka we ogiciara ciana ciaku no amenyaga Ukraine ni kahurwo ni Russia kana acero matikoya gikombe asaro mala ithiro wa inflation ciana ciaku thi aria kwa igara ire undu wiyumiritie na ti mwega no ni ngwendaga twarie ngaragu ino twinayo ri gutire mundu amionete otoria tutamenyete aceno ni igaikarira giti icokere kienda gikaya muthia matigitie kwa gikombe tukuaga atiriri maundu tondu ni macenjagia ri ona nyongu amwige atia no mucenjie uhoro wa Sukari ri niguo ngwenda twambe twariririe mwegia to ni nyumura ri thukuru ri gutiri handu mathomire ndu tungihota kuthondeka gutiri kindu mundu atukanagia kuu tanya muici mwathomaga chemicals ndu ndu tungitukania no ugire voice kigwa uhiye kigwa ucoke ucamukia nginya gitwike tigai no horo waigwa ko kwi njira nyingi muno cia gwika maundu no huthu tigai na njira yaigwa odarukia jesi yake wena igwa yes wena igwa ni guthondeka Sukari raithi muno yes no kuhinya ngogo yo wega yari ke gumo kamigira rugio iguru kana kiraini ukamitharukia atuika ihiga ihiga riu na ugathia ihiga riu na kira kurihura na muiko na kiria by the way cana ikanywa Sukari amagunywa Sukari na coro manywa na coro sawa